Rĩu nĩ cigũkorwo ciĩ nyingĩ moving forward. Ii matukũ maya, these 2 weeks. Yes. Na Ngai nake rĩ, tũmũhoyaga mĩaramano. Ii. Mũndũ agathiĩ he andũ manjagia harĩa ũguo, o ũrĩa twanaheana ũhoro ũcio wa kuma single bed sitter, ũgathiĩ one bedroom, ũgathiĩ two bedroom, three bedroom. Na andũ aingĩ mauma three bedroom rĩ, ti aingĩ mathiaga four, mathiaga kwao. Yes. Ii, actually two three. Two three. Ii, ũkĩgraduate from there. Ũkorwo wĩ mark time Ii. ma handũ ũroire kanyamũ. Yes. Nĩ ũreciria ũrĩa ũgwĩka atĩa. Ũgũkĩgĩa gwaku. Ũkwamba kuoha cata, ũkunĩke ngathĩ, Ii. wambe ũikare kũu thĩ. Ũrĩkie wĩ kũu. Yes. Ii. Na ũguo nĩguo gũthiaga nyũmba, no nyũmba itirĩkaga. Aca, mwako ndũthiraga. Tondũ niĩ nathiĩ gũcera kwa Joho, gavana Joho, Gĩtang'a, na bado no ũraigua akiuga, "Ah, hii nyumba kidogo nataka pale niongeze ukuta, eh. Ukuta uje, alafu kidogo kuna mahali sikumaliza pale." Na ni nyumba hii beach front. Yes. Mwako ndũthiraga. Itirĩkaga. Ii. Rĩu nacio baci rĩ, because Kenyans are, have the spirit of resilience, na tũtiendaga kũmenya rĩ, tũthondekaga bash however it is we are. Yes. Nĩ gũkĩrĩ bash cia single, cia bed sitter, cia two bedroom, na cia own compound. Rĩu ta rĩu bash rĩ, ũkĩanjia harĩa thĩ rĩ, bash cia flat-inĩ rĩ, ũkoraga yabangwo rĩ, na nĩ metĩte rĩu ta mũhĩrĩga ũguo rĩ, inyuothe mburoti ĩyo nĩ mũkũ affectwo. Na host ningĩ acokaga gũtigwo akĩhoria mĩaki kũu ya kũ inconvenience mburoti ng'ima. You see, amba akara thuburia ta inya baranda. One, you have to by the default invite the entire plot, especially okorwo ũikaraga hau ground floor-inĩ kana first floor, tondũ thuburia ciĩkĩ? Ciĩ beranda-inĩ. Ciĩ baranda-inĩ. Na njiko no kuo ũrakĩria. Na rwĩmbo no ũrĩrurumia. Na kũu gũtirigaga kwĩ bash, nyũmba ici cia one bedroom, two bedroom, na bed sitter, tondũ one, ndũbataraga kwĩrwo kũu kũrĩ ageni, tondũ ũkoranaga na robota na viatu. Kĩhĩba kĩa iratũ, ũkamenya there is unusual traffic. Yes, na nĩ kũrĩ mbogi ĩrĩa ya rebi matakoragwo comfortable kũruta iratũ. Nĩ metagia gacia ga plastic, magaikara hau stairs-inĩ. Geria kũruta maratũ kũu, coka gũtwĩra nĩ maranunga. Rĩu nyũmba iria ciĩ balcony rĩ, ĩ mwena ta rĩu wa nanja, nĩ ũkora hau naho nĩ ahũthĩkaga wega. Andũ a gũkemba. Yes. Na ũngĩikara balcony kũrĩa mũico rĩ, ũgĩe ibata rĩa kuma rĩ, it is a technical exercise. Nĩ ũkindĩrie balcony ciarehe thire. You see, kuma gwaku nĩ kuga ũgũkĩria andũ othe. Ũcoke wehererio mĩtũngi na Sky Plus. Kũhana matatũ iria cia tene cia Face Me. Yes. Ah, nĩ ũhũragĩrwo bara. Kethaia. Oi. Uko na bash nini? Aki kidogo tu. Naona kwako kuna happen mbaya. Uko wapi? Niko tu area, mazee. Ah, bata bata bata. Kuna tei. Kuna Weoka, tei. weoka. Rĩu andũ aingĩ nĩ maritũhagĩrwo mũno, kwanja athuri a kuma na mũciĩ moka rĩ, nĩũigua mauga atĩrĩ, "Kĩoro gĩkĩ rĩ nĩ gĩakuhĩrĩria andũ mũno." Tũkũmũtiga haha kidogo, tũthiĩ haha kĩanda, rĩu gũtiaga karabu hau thĩ. Mathiĩ rĩu kũrĩkĩrĩria bus hau. Na ithuĩ no ithuĩ tũcokaga kũgĩa own compound, nginya ũgathĩnja. Ũgĩthĩnjĩra wĩ gwaku, na andũ magaikara tũhũba harĩa, gakundi ga atumia harĩa ũguo. Yes. Tũhĩtũkĩire kũu. Kwanja rĩu gwakinya nĩ rwĩmbo rĩ, you see, nyũmba ici tũikaraga rĩ, itikoragwo very spacious. Tene nĩguo kwarĩ nyũmba spacious. Ah, rĩu gũtiakagwo atĩ nyũmba icio spacious. Yes. Dance from kwarũgama na rĩ, ũthiaga kũrũgama mũndũ a dance violently agũcokia gĩtĩ-inĩ. Kwanja korwo nĩ mũkundĩte kanyamũ, ũthiaga gũkĩra, "Eh, zipangwe eh, wewe." Hĩndĩ ĩyo mwene nĩ akweheretie carpet. 7:45. Mathaa.